Hãy
Katakire gukina mwaki na chondo. Mwefio. Yes, ko hana atia. Kamwaje tigira. Ekataje lio na microphone. Ko hana atia. Horo waku. Mwega fio. Tega nigetha tuhote kwaragia na tuhike nigetha tuhe mutungatiri kahanya na nigetha kyote kwaria. Yes, ko hana atia. Utina uru. Gikudirike muthondekete una gikia mabere na nigiako. Giki tuthondekete tuli atumia ngirudi uhoro wa kuheagwo nyimbo cia undu urendekana kanitha-ini wa gwithanjanira kuri Ngai riu tugathondeka tuli atumia ya othe nega muno ndira twanjiri na mutigire wikona nigetha ageithie mundu anjireta gwatia na akageithia otu mundu umwe nigetha tuhote guthara mahinda we mwega ende mwega witagwo atia maitu Grace Wanjiru wa Njoroge aya andu akwa no nitagwo Njoroge ane gwanyu niko witu ni Thogoto Kihunguro ngoragwo district-ini ya Cukuru-ini na ndirari dikoni no riu ni ndirakiambire kurugama mwaka uyu to tuthia watho miaka 3 ni gado ngi wathi wa kura wongagirirwo ngi wathi wa kura wongagirirwo ngi geithia mundu mwetu ngwicira ni Njoroge ngwenda kugeithia Njoroge wa Kinyenje Nĩkwenda kugeithia Njoroge wa Kinyenje ni undu wa kunjitikiria njuke guku na akanjitikiria ndungatage Ngai acio ni andu aku na ciana ciakwa kurwetagwo Wahu gwitu njuikaine nyina wa Wahu na ndina twana tuiretu tuna na mwanake omwe thengio muno nyina wa Wahu asante sana maitho kambere thengio waje kambere nigetha mundu nituhike witagwo atia kitagwo Elizabeth wa Ndarwa na ndi muhonoku amen witagwo nyina wao nyina wa Ng'ang'a kana nyina wa Ng'ang'a wa Dynamic Security kigeithia mundu mwetu mugeithia twara twakwa tuothe tondu ni tuingi ija tucucu ona maitu ndi nake ndemere Inoro asante sana maitu uhoro waku ni mwega taru hindi uraiguire guka kwa Inoro uraiguire atia ndirakenire muno na ndiracokeria Ngai ngatho witagwo atia maritwa makwa ni Esther Nyambura Miruru na ni nyenda mwathani ni undu wa kuhonokia ni ndageithia muthuri wakwa etagwo Patrick Miruru ona ni ekunyumagaritie haria twaicagira ngari ndimwire ni thengio muno Ngai amurathime na ngeithie twana twakwa tuothe ndamageithio othe thengio muno haya maitho kambere witagwo atia Njitagwo Esther Wanjiru kuireria microphone ha Njitagwo Esther Wanjiru wa Kamau wa Fred Keikago gwanyu ni ha witu ni Thogoto na ndi wa Cukuru-ini district na kwa ihinda riri ndi Deacon thengio muno geithia mundu umwe ndirenda kugeithia mwana wakwa witagwo Rose Wahu Kinuthia na muthuri wake na tucucu twakwa Njoki na Cui na Ciro wageithia jema ugokoretwo webanga tagu na jema tagu na maitu ni webangite ario kugeithia haya witagwo atia nina ni njitagwo Jane wa Ngari wa Ng'ang'a na ndi muhonoku ona ni ndirari Deacon no ni ndirahurukire mwaka uyu ni ngugeithia muthuri wakwa Ng'ang'a na ciana ciakwa ciothe na tucucu asante sana thengio muno we ni wathika we ni mwathiki anga Deacon ni mathikaga muno yogoka kahandire mwathani agoco maritwa ni Roicwa Njei wa Mukunja ni nyenda Jesu ni kuhonokia ni ngugeithia ciana ciakwa ikura mwena wa Thogoto na tucucu my sister kuria Banana etagwo Margaret Kiganjo Gatundu na mwere wa maitu ngi we nduka-ini matuka-ini ma Thogoto muthuri wakwa ni Jesu tondu uria twari nake ni ahurukire na ningenagira Jesu ucio ni tondu ni uginyitie haha na niwe unduirie na niwe uheaga hinya ona wa guka kundu ta guku ona kuina Bwana sifiwe sana korutaga wira wa MC kana gutongoria matongo ndana tongoria ni ndongoretie muno gikundi-ini ngakorwo ndi treasurer ngakorwo ndi secretary maundu maingi ikundi-ini muno kanitha-ini ona mature-ini na Bwana sifiwe sana ndamenya nire wako uko pangite mierio yaku cucu ukacucu ukihaha mbere we mwega cucu witu witagwo atia mikuhiririe wega ndikega gaka gatikũrũga gĩgũtwara gĩtagwo Grace Ngari wa Ndung'u makĩria moguo nĩ nyendete mwathani amen cucu ndĩna ciana cucu ndukamake tue nawe ni tue nawe ndiramaka ndĩna ciana ndĩna Njũgũna na Kĩnuthia na Nduta na Wangeci na Kamau na tũcucu twakwa na njĩraga mwathani nĩ mwathani thĩinĩ wakwa tondu ndi handu hangi atiri cucu wina miaka igana 78
nä kä å rä aga tondå roreka å rä na hinya nginya å kahota kå ina ndiaga githeri ngwacä na ngima kä mbembe nyå nä å thecaga githeri mayo ndina mwathani thengio må no cucu nake nyakora ngai wa mwä ra kå rathime asante sana haya å ka å rä a tarä tie uka o rä a å rä a mbä rä ra gwä tagwo atä a ngwä te njĩtagwo Grace Muthoni wa Ngigĩ na nyumĩte Thogoto na ndĩrarĩ Deacon last year ndĩramba kũhurũka so no njĩtĩkĩre kũgeithia mũthuri wakwa arĩ kũrĩa cukuru Golden Heights na ngĩithie ciana ciakwa 2 ndĩ wa ciana 2 Gĩcũrũ na Kĩnyanjui na kairĩtu kamwe kahikĩte gwakwa na gacũcũ kamwe wa Mbũi yani we nĩ wĩtagwo cũcũ piũ kĩrĩ kĩrathimo ndĩrona kothiangĩte kĩmĩaka mũndũ ũyũ kũrora ũguo kuga no kairĩtu ũgoka maitũ wĩtagwo atĩa ũgoka ũkahaha njĩtagwo Monica Wanjikũ wa Muga kana wa Gatonyo Deacon wa cukuru-inĩ nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a cukuru-inĩ district na kanitha yothe ya Kĩmũrĩ na njoke ngeithie mami witũ etagwo Spora Wanjirũ wa Gatonyo ekũrĩa Gĩcungo na andũ ake othe njoke ngeithie mwana wakwa Kenneth Gatonyo wa Muga na mũtumia wake Miriam Njoki wa Gatonyo na tũcũcũ twakwa ndĩ twins twĩrĩ twĩtagwo Cikũ na Kũi nĩ ngũingatwo wanjia gũthiĩ mũke wakĩria hau rĩ nĩ tũkũingatwo nĩ ũndũ wa mathaa ũgoka ũkaha maitũ thengio mũno aya maitũ wĩtagwo Mwathani agocwo amen niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Mary Nduta wa Kĩmani na ndĩ mũhonoku na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ vice secretary wa Women's Guild na ngwenda kũgeithia mũthuri wakwa etagwo Samuel Kĩmani kana Daf ciana ciakwa 2 Michelle Mumbi na Cynthia Wanjirũ na tata witũ aikara Banana ndĩamũgeithia mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ aratuona nginya nĩ ũrerora TV-inĩ no ũngĩrora kamera nĩguo kumĩra wega goka maitũ wĩ mwega kwega mũno Mwathani agocwo amarĩtwa makwa nĩ Margaret Nyambura mũthuri nĩ James Kariũki ndĩ na twana tũna Kĩnyanjui na Ndũng'ũ na Wangũi na Ndegwa na ndageithia family yakwa yothe asante sana thengio mũno maitũ wĩ mwega ĩ ũhoro waku mwega mũno wĩtagwo atĩa njĩtagwo Frida Wanjirũ wa Ngai na gwitũ nĩ Thogoto na ndoimĩte itũra rĩa Rikia nĩingĩamba kũgeithia andũ a Rikia othe na maigue me free magĩthurana gĩthurano gĩkĩ na njoke ngeithie ciana ciakwa ciothe iria ithogoto na njoke ngeithie kamwana gakwa kena roko getagwo Mburu karute wĩra wa ndereba wega nĩko ndatigĩirwo nĩ ithe gakĩona kĩndũ gakĩndehana na mamu wao getagwo atĩa getagwo Stephen Mburu wa Ngai atwaraga ngari kuma na roko nginya Naikuru we wa Ngai we ũririkane maitũ tiriha geithia mũndũ ũmwe bwana asifiwe njĩtagwo Gladys Kĩmani kana Wararĩ kana tata Cikũ kana wa Gĩthuo Mwathani agocwo ndĩrenda kũgeithia mũthuri wakwa Fred Kĩmani wa Gĩthuo na ciana ciakwa ciothe nĩ ciũĩ na kairĩtu kahikĩte gwakwa njoke ngeithie mũtungatĩri witũ ũrĩa wĩtagwo Mahinda na Elda witũ Mrs Kogo na Mburugu Ngai witũ amũrathime mũno na twĩ gũkũ Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha wa gũka gũkũ asanteni gĩgũikara nĩyo kĩu nĩ gĩkundi kana nĩ atumia a ngirũndi a kũndũ gwĩtagwo Thogoto kanitha-inĩ wa Thogoto no kiuga nĩ matukanĩte nĩ ta region yothe ti kũndũ ũngiuga atĩ nĩ kanitha ũmwe ti ũkĩte no nĩ kanitha wa PCEA tũtirĩ kanitha na ũhoro wa PCEA tondũ tũrathiĩ nginya kũrĩa headquarter yao somani na reverend wao ũgwĩtwo ihenya nĩ tũkwaria nake mũthenya wa ũmũthĩ kĩhumo kĩa kana maũndũ marĩa tũgũtukĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa kanitha ĩhandĩte kũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa mwĩhoko nĩ ĩkĩra andũ arĩa marũmagĩrĩra kanitha mwĩhoko kwĩna kanitha ĩna itemi rĩrĩkũ kũgacĩrithia thayũ na gũthingatithia thayũ mahinda-inĩ ta maya kanitha he maũndũ mangĩ ĩkaga tiga kũhunjĩria andũ maũndũ macio